Arimi makiria mangiri komigeshogene kya ubugage ya Subukia county ya Naikuru ni magunikite na miogorwa ya miti ya makorofia kuma kuri mubuge wao kana mubuge ya gishikoge ki Samuel Kiruthia Gachofe. Arimi amamukirite makorofia maya matura-ini mao thini wa mihango ire koretwe gitwarithio na mbere ni mubuge uyu kwanjiriria muthenya wa ira igate thoko ya makorofia thini na nja wa bururi ni nene inde makambuni na iganda cia guthondeka maguta kuma matunde-ini maya itikoretwo ikiona makorofia ma kuigana. Mikorofia no teithio munene muno tondu wa mbere ni ndawa ongorwo ni mbegu ciamo ni itheagwo igateithia miri ongorwo ni mahuti neo maguteithia miri matunda ni marateithia miri me maguta maingi ni twahetwo hindi ingi na no tuguthie na mbere na kuongerera ni tondu ni turona ni megututeithiriria muno avocado ni irio njega muno cia gukuria nginya ciana oguo Ngai amurathime na Ngai witu athie na mbere na guturiria mbura nigetha tuthie na mbere na kuongerera na ithuĩ twĩta mbeũ njĩthĩ thĩinĩ tondũ mawĩra timoneku nĩ mekĩra nĩ manyihu at least tũngĩka atĩ tũcoke mũgũnda ĩyo no njĩra ĩngĩ ya kĩrĩa ya wĩra to hĩndĩ ĩrĩa tũngĩruta atĩ ofici ĩyo nĩ njĩra njega mũno na makorofia ma nĩ magũtũteithia ona gũkĩra mbembe tondu wathie thoko wendia makorofia maku ngonia ĩmwe ni ũkuona mbeca koguo nĩ tũngĩhoya Ngai mangĩoneka mangĩatũhe tondu mena mbeca makorofia gũkĩra mbembe no mũthĩ nĩ tũkũhota gũtuga arĩmi 10,000 mathie mahande na kĩrĩa ndĩrageria gwetha nĩ kuongerera ũingĩ wamo kĩndũ gĩtagwo quantity nĩguo rĩrĩa tũkũhota gũthie gwetha thoko cia nja tugakorwo na avocado cia kuigana tondu twethaga thoko cia nja twaheo order tugakora tutirahota kuigania koguo ndĩrenda kwencourage andũ a Subukia matue urimi wa avocado iri cash crop yao